Reasonable and possibly stupid. I mean, honestly, how else can you explain? You know? Marakara ma President William Ruto kuonekana gwakana muno akimerekeria kuri aria mararegana nake. Aruto arigitani kururugana makiuga thirikari nionereirie ngata matito mao. Wacha wale wanataka kwenda waende. Wewe funga mdomo, kaa hapo na hiyo pesa yako na kazi yako, because the ones complaining about people going overseas, yeye yuko kazini na hajui wewe uko nyumbani umesota. Wewe mwambiwe nyamaza, kaa nyumbani, wacha sisi tujitafutie haki yetu, tuende ngambo, tutarudi tuendelee kujenga taifa. Akenya magana matatu kugunikana mawira bururi-ini wa Qatar magetanywo gukura kiumia giki. Ojirina gukwaza manigina na mamu wanyu haria ngina agenda gwiteithia ngina ogaconoka. Pampas cihurite kila handu, warora wona maratathi, kwoguo ni handu hena giko na niturona no tunyitwo nginya ni mirimu. Na aikari akwa haraka Kinangofu guteta kumana wagi wa cioro. Ni tariki 11 mweri wa 12 mwaka wa 2024 gunyitio geni mwiroreri wa Inoro TV thini wa mohoro maitu ma thaa imwe. Rito riakwa ni Wakarura Wanyitu, mutoritu na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati President William Ruto ni acemanitie na gikundi kia atongoria a kanitha thingiraini wa iregi guku Nairobi thutha wa ciumia cia mung'ethaniro uria utungitio utongoria wake ni atungatiri. Ndumiriri irerekereirio ni thingira wa iregi thutha wa mucemani uyu yugite ati President ni erutire gukorwo akinyitirira kanitha guku bururi-ini makiria hari mitaratara ya kuhunjia thayo na gukorwo akiheana mutungata kuri muingi. Ujumbe wa atungatiri ukirehe hamwe atongoria a kanitha cia kiroho magitongorio ni mutungatiri wa kanitha wa Redeemed Gospel Muthikabu Kefa Omae urio hinyiriirie kwirutaniria gwa kanitha kunyitana na thirikari na njira ikuguna a Kenya. Na tugithina mbere ni ati oria matuko marathi na ugo marakara ma President William Ruto marathi na mbere na kwiyumiria matekuhithika kuri muingi. Ica ikwe President akiigwika kuhuthira ciugo ciyuirwo ni maruru agiukirira oria waregana nake. Ikwa Waboshi wewe na ndeto makiria. Kiumia kihituku President William Ruto ni erigite gukirira gavana aria maugire ni maratindikiririo kuhitukia thogori ya mashini cia thibitari akihuthira miario miruru. Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Ruto ni igwikite akimenereria aria mararegana na uneani wa kiharo kia JKIA kuri onjoria kiumbe akiuga aige ao ona matire makinya kiharo-ini giki kia ndege. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa na riri President athiite na mbere gutetera njanjo cia mahiu iritanyitwo kuheanwo mweri wa mwambiririo mwaka ukite. Muthi wa keri kiumia giki President ari igongona-ini mwena wa Wajir agiukirira aria marahurana na itacukia riri o ringi akihuthira miario miruru itua riria a Kenya mareganite nario. Vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid. Hihi marakara maya maracungiririo niki? Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akiaria na andiki a mohoro akiuga marakara maya maracungiririo ni ciuria iria a Kenya maroria President atekwenda kurio. Unfortunately, when Kenyans ask questions about this opaque project, they are accused of being unpatriotic, tribal, hostile to the government, and idle. Indeed, wenye pepo mbaya.
kanitha naguo ukiuga kuri na maundu maingi makoretwo makihaneka Akenya matekumenyithio na makiria makiuria Akenya kuregana na ndereti iria itwaritwo bunge-ini igie urimi. Have not undertaken civic education on these laws, none of which are sponsored by Kenyans in any of our constituencies, is because they know Kenyans will not support them. Ndeto ino ya marakara maya igithie na mbere nginyagia kuri honge cia ucirithania kuria mucirithania wa igoti Tugeru Isaac Lenaora okiriire thirikari ni kwaga kamiti ya ithurano ya IEBC. I understand why, for example, we are busy passing legislation very quickly on other subjects that are politically important, but we don't look at what is extremely important for this country. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Na tugithi na mbere ni ati madagitari arutwo aria makoretwo makiruta wira ni macokereirie mirurungano-ini magititia thirikari ni kwaga kuhingia ciiraniro thengia mĩario iria ikoretwo ikuo gatagati kacio. Rungu rwa ruhonge rwao rwa KMPDU arigitani aya maugite mwambĩrĩrio wa kiumia giukite ni magacoka barabara makiuga ona marihi thirikari ni iregete kuneana. Toria Gishimo Joseph aratariria. Lord God, we come to you after so many months of negotiation with government. Murugano wa arigitani arutwo ni utwarithitio na mbere rita ria kere thiini wa ciumia igiri, arigitani makihinyiriria thirikari gukinyaniria wiguano wigie marihi ma mushara wa ihinda ria mieri iri na iria marutite wira thibitari-ini cia muingi. Gatatu gaka arigitani aya kuma thibitari-ini wa Kenyatta marũrũnganire imwe kwa imwe nginyagia wabici cia ministry ya ugima wa mwiri makioya mweke uyu kuririkana aruna ao aria makuite kuhitukira njira citiganite. Mare na maroro maingi maugite ciigana ni ciigana na riu matirenda miario na mwambĩrĩrio wa kiumia giukite makiuga othe ni makarika barabara-ini na njira nene. We have exactly 11 days to go on strike. Number one, we are not going on strike to negotiate. We are going on the strike because we have a collective bargaining agreement that has to be respected. Yes. That we had gone to court and the court upheld this CBA. Arigitania mathiete na mbere na kuorota ministry ya ugima wa mwiri na miario gatagati ka atongoria ao na thirikari ni undu wa kwaga gukinyaniria mendekithia maria maiguanĩirwo. Lies after lies. There is a culture that is ingrained. How will public officers that are elected, that are appointed in office, sign return to work agreement, disobey court orders, and then they want us to still sit down to them and laugh? People are suicidal. I myself, if you ask me, has the thought ever crossed my mind? Multiple times. Why? Because we've worked for 4 months without pay. This is the lot that fought for their internship for more than 1 year. We were at home waiting to be posted. Immediately after posting, they started pulling another card of reducing our pay with 70%. Riu maugite mwihoko wao uri o riria ministry iritikira gukinyaniria mabataro ma arigitania ya aria maugite aingi ao na marituheirwo ni ngarama nene ya muturire. The number of interns that were posted in 2024-2025 are less by 490 as compared to the one that was posted in the financial year 2023-2024. And in 2023-2024, the government was able to implement the CBA. Na tugithi na mbere ni ati gikundi kia mbere kia Kenya 300 ni kirekereirio githi gwetha miaramano bururi-ini wa Qatar rungu rwa mubango wa thirikari wa kazi majuu. Akenya a mbere 30 mohire thabarĩ yao umuthi, aciangi magitanyo guthi na mbere na kiumia giki gitanathira. Na tore gitonga wa Wambui aratariria ona thengia mubango uyu gukinyanirio ni thirikari, Akenya nao ni marabatara gucoka muhuko kuruta kimanjika kia mbeca niguo gutangikira uthii wao wa mabũrũri ma nanja. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩ kuo gĩkundi kĩa mbere kĩa Akenya 300 arĩa magunĩkĩte na mũbango wa kazi majuu kĩhũrĩirwo cabi thabarĩ-inĩ ya gwetha mĩaramano bũrũri-inĩ wa Qatar, mũbango ũrĩa ũgathĩrĩirio na ciugo thuranĩre nĩ atongoria matiganĩte kuma thirikari-inĩ. My pleasure to officially flag off
the first cohort of 300 young people. Kuringana na marua ma wira maria tuhetwo ni umwe wa aria mohete thabari umuthi, Mukenya arabatie kuriha ciringi 55,000 niguo kuruga ngerwa ya mbere, 15,000 ikihuthika kuriha ithimi cia ũgima wa mwiri, 20,000 ire marehi ma visa, 7,000 ire cia kuheo mathomo manini ma wira uria wihokeirwo, 5,000 ire cia kuhetukia maratathi, guku 3,000 ire cia gukinyaniria motungata maya mothe. Nobody is forcing you. Munini wa president oho ni ateanirie miario ya Kenya aria makoretwo makihuthia na kunyanya mawira maya, akiuga thirikari iguthie na mbere na guthondekera a Kenya mieke ya mawira bururi-ini nenda-ini na nginyagia nja wa bururi. I'm wondering why a Kenyan should criticize a fellow Kenyan who has got a job. Acha wale wanataka kwenda waende. Wewe funga mdomo, kaa hapo na hiyo pesa yako na kazi yako. Kwa muhiano Mukenya woetwo akarute wira wa guthondeka miberethi ararihwo rial 1,000 icio ni mbeca cia Kenya 35,000 akaheo uraro uria mabatie guikara na andu angi, irio na tigiti akaheo, rutha rwa kuinuka rwa thikũ 21 o mwaka, no nginya akorwo arutite wira makiria ma miaka 2 na iguru o mothe arumirire mawatho na mitaratara ya mawira bururi-ini wa Qatar. Akenya aria magunikite na miaka ino maugite mekwenyitia muthiore makamathe uboco, kuona ni magirikite ihinda iraya mari bururi-ini wa Kenya, aingi ao ona magithie kuruta wira uria mundu atathomeire bata ciringi irire muhuko. Ndarikia thukuru Thika Technical na ndirari o hustle guku nja, ndaigua ngerete muno nigo ndirathie maju eni Muira makurite kiharo-ini kia ndege, Akenya aria twaraniirie nao magithagathaga matigairie ndagika 3 maingire ndege, maugite matigana kuona kana gwikira thaini ngirimiti ya wira uria mundu oetwo ta uria watho wendekithitie. Gikundi kia mbere kia Kenya 300 nio mohete thabari nginyagia bururi-ini wa Qatar, makiurira ng'aragu magethe huni, mwihoko wao uria ati ni makuona miaramano, riera riega ria wira na makiria ma mothe o mundu akainukia itaha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, Njatĩka Gĩtonga o Wambui. Tugithi na mbere ni ati aikari a Kwa Haraka mwena wa Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ni matetete ni undu wa kwaga cioro na irundu cia giko iritarĩirwo nganio. Giko giki gicungiririe amwe kuhinga biashara ciao na angi magicithamia ta uria Simon Ngure aratariria. Aikari acio maugite mari ugwati-ini munene wa kunyitwo ni mirimu, kuona gutikoretwo na cioro cia muingi mwena ucio, na uguo andu makoretwo magithibata githaka-ini. Kazi wenji guku mitaro kuihurite katakataka guthii undu matwikagira ona atia. Demu ina ha rugongo yauna takataka yothe theragio ni ruwi ru iroretio na guku kianda, nginya ukarigwo atiri andu akamendaga atia, mendaga matuteithia atia. Wathie kioro gutiri unjirina guku wacamanigina na mamu wanyu haria ngina agenda gwiteithia ngina ugaconoka kiara gutikoragwo naki ona andu mathiana guku ringi gwitana guku bara-ini uguo ringi na ni broti-ini cia andu kuona ngigure ndiraria taru ni ndi na homa na riu na rokorwo ngiririo guku uguo okorwo ni giko ta giki kirathererio gigoka nginya guku turwaraga nginya homa tutihonete homa guku ciora gutiri tona muno nginya wambe uthii ukanyue njohi niguo na yuraino ya guthuguma. Na ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwiranira gutigirira giko kiria giteagwo kiara-ini kiria kiri mwena ucio ni kiarogotwo kaingi, undu ucio nduigana gukinyanirio kuringana na mwihoko wao. Turahingwo muno ni giko giki ki haho to riria kurite mai macio ni maroka makahinga nginya mitaro, koguo makaga guikuruka na twina ciana pampas cihurite kila handu, warora wona maratathi, koguo ni handu hena giko na ni turona no tunyitwo nginya ni mirimu. Maugite murutire wa biacara gukuhia na kiara kiu uthiite na mbere kurituha kumana na ngi nyingi na muruki uria ukoretwo ukimatanga o muthenya. Mongereire ati ona ciana ciri ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu ni gukorwo aingi ao makoretwo magithakira hakuhi na kiara kiu, kuria ona mai ma muiyuro macokaga guthereria giko kiu micii-ini ya andu. Ngina rwagi giko giki nikio kirehete gigakorwo gikururio guku broti kiraihura guku kambi tutiehagiririo. Riu ona turoria thirikari ino yambe twehererie tondu ona ni turarigwo ni wira uriku tondu ukona gutirarutikira wira ni uria kunungite. Kwina ugwati tondu ta riu ona ciana irwarite muno na ngina wathi thibitari gutirarutwo wira tondu riu urerwo utari na SHA
gutire wira ongeruteka mwana ndengithondekwo ti homa irariga mirimu ira kuri eraima no ni giko giki kiratugia. Gukire uguo riu maroria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhingia kiraniro kiayo gia gutumana matangi ma guitagwo giko wa kamwira yonete mugunda wa kugura niguo kiara kiu githamio. No hoe kaunti ya na gitio korwo no ikorwo ya kugura mugunda yeherie kiara giki maitho-ini ma andu ni tondu kiara giki ginya ni kirairia andu ngoro ukona andu ginya matirenda guka ku invest guku tondu kwina giko tariu ungirora wega ciana ni cikoragwo cigioka gute kiara haha indo uguo ni ukuona ati cigioka gute no cithecwo ni macuba kwaga kurogotwo gwa giko guku thiini wa taoni ya kwa haraka o hamwe na kwaga gwa cioro cia muingi ni thina umwe urehete ugwati wa muingi kunyitwo ni mirimu iria yumanite na giko na nikio riu aikari ya guku maroria thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira ati ni yathengia giko giki nigetha kuhote guikarika. Ngiribotera Inoro TV kuma taoni ya kwa haraka Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Ngure. Riboti ya kuma kuria mwena wa Nyandarua ya Simon Ngure ni tukwamba gwikira nao ni tucokereria tugathi kuraya. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Abui, okaone TV ne kundu kwi hahama no uria gwi guthaka guku ni kupuragia kuretwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti abui kai utendaga kwigwatira handu haku maica-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi na tamaka taito cierindi ngai teine thogora naguo kwagira ciringi 145 thoma namba 0704000111 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis. Tahura na beo unegere jarie nao. Hello, uyu ni Pragia. Pragia, tugutaithia atia? Ona tui haha nja. Manukato mapya kutoka Downy. Nahitaji manukato ya kunituliza katika shughuli nyingi, au manukato mepesi ili niwe fresh kwenye joto, au manukato ambayo hunifanya niwe maridadi siku nzima, inayodumu kwa nguo zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness inayochangia kujiamini. Lulu watatu. Ndoto zako zimetimia. Jaribu collection mpya iliyo tayari kutumia kwa shilingi 20 tu. Hayawi mwishowe huwa mkondo wa mwisho wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan, twaelekea mwambao wa pwani. Ni Safaricom Sambaza Furaha Coast Edition kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 Disemba, ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Bahari FM, Emma Marevu, Pascal Shanga na Lukman Mahmud, na wenzetu kutoka Radio Citizen, Vincent Atea, Munai General, Tina Ogal, QT, Willy M. Tuva na Mwala. Tarehe 12 msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utafunga safari kuanzia Voi kuelekea Maungu, Samburu, Mariakani, Kaloleni, Bondora, Mkapuli, Mazeras, Miritini Stage, NTSA na kumalizia Changamwe. Tutakuwa na zawadi kem kama vile mbuzi, kuku, simu na ofa speciali kutoka Safaricom, pamoja na burudani kutoka kwa wasanii kama vile Susumila na Dogo Richi. Usikose shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan Coast Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services.
arutani arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao nĩo matũmaga ũgacĩre karia-inĩ yaku. Gũkũ Thika Institute of Business Studies tũkũheaga gĩthomo kĩa igũrũ mũno gĩa theory na practical harĩ kothi cia hospitality and tourism, journalism, engineering, business, information technology, social work and community health, fashion and interior design, hairdressing and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya Januari no ĩrathiĩ na mbere. Tibbs College, a highway to future success. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ abithaa wa borithi Isaya Murangĩri nĩ akorete na ihinda iritũ akĩgeria gũtarĩria igoti kana nĩ akuruhanire na gĩkuũ kĩa Rex Masai mũrũrũngani wa rika rĩa Gen Z ũrĩa wonire akĩrathwo nĩ abithaa wa borithi ũtoĩkaine ũtukũ wa tarĩki 20 mweri-inĩ wa gatandatũ. Murangĩri ehandĩte na kuga atĩ ndarĩ hakuhĩ na harĩa Rex arathĩirwo na ndangĩririkana nguo iria ekĩrĩte thengia ya igoti ũkorwo ikiuga atĩ rekondi ĩraiga arĩ hakuhĩ na harĩa mwanake ũcio akorirwo akĩrathwo. Torĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria. Rex Masai mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 29 na mũrũrũngani wa rika rĩa Gen Z agĩire ngumo thutha wa mbica cia kamera ya CCTV kuonania akĩhũrwo rithathi nĩ abithaa wa borithi ũtarĩ na uniformu hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari mweri-inĩ wa gatandatũ. Cikaro cia gũtuĩria gĩkuũ kĩa Rex ikĩambĩrĩria, abithaa wa borithi Isaya Murangĩri wa ceceni ya Central ũrĩa worotirwo nĩ arũrũngani ta mwene gĩko gĩkĩ nĩ ũmwe wa arĩa maheanĩte ũira wao. The evidence that I give before this honorable court is the truth, nothing but the truth. So help me God. Murangĩri erĩte igoti wĩra-inĩ wake mũthenya ũcio mũcinga ũrĩa hetwo nĩ ũrĩa wakũrathũkia mĩkebe ya ndogo ya gũita maithori na ndaumire ahũthĩrĩte nginyagia hwaĩ-inĩ rĩrĩa acokire ceceni-inĩ kũũcokia. I was deployed at the entrance of the KCC. From what time to what time? I was there from 5:20 a.m. up to around 6 p.m. in the evening. So after 6 p.m. you went to the station? I went to the station, I returned my gun, then I went to my residence. Ona kũrĩ ũguo abithaa ũyũ nĩ ahandĩtwo atarĩrie nguo iria ekĩrĩte mũthenya ũcio na kana arĩ taũni ihinda-inĩ rĩa thutha wa thaa 1 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa Rex arathirwo. But the phone number shows that you moved around the CBD, which you confirmed that you were only stationed at KICC. And even after the 20th, even after 7 p.m., the phone number was still active in town up to 10:20 p.m. Is that wrong? Because this phone number apparently is registered to you in your name. Mwena wa thitango ũtongoretio nĩ wakiri wa kĩama kĩa RSK na wakiri wa IPOA ona kũrĩ ũguo nĩ mamũrĩtie atarĩrie ũrĩa namba ya thimũ yandĩkithĩtio na rĩtwa rĩake ũthuthuria wonanĩtie yarĩ hakuhĩ na harĩa Rex arathĩirwo ũtukũ ũcio. That is 0728833330 registered in the name of Isaiah Ndumba. That is not your number? I earned it, but not now. Okay. When did you either lose it or stop using it? When I used it actively, I think it was around last year November, if I can recall very well.
Mucirithania G Onsarigo ni atiriirie cikaro ici nginyagia tariki 5 mweri-ini wa keri mwaka uroka wa 2025 kuria ataramu a ukinyaniria wa kiriu maratanywo gukaheana uhoro makiria. Ngiribotera Inoro TV rita riakwa ni Wangui wa Mwangi. Tuguthina mbere ni ati abunge aria marubuyanagia na maundu megie wonjoria bunge-ini ya bururi ni moretio meyumirie kwarira mawatho na mitaratara mirumu ya kuhonia ruhonge ruru ruria rugomeirwo ni mihinga kihiri. Matongoretio ni mwonjoria Kevin Otiende. Onjoria aya marauga ruhonge rwa wonjoria rwandikaga gicunji kia 95 kia muingi indi rutiheagwo uritu uria wagiriire. Arauga kuhaguka kwa biashara nyingi gutumite kambuni nyingi ciicuranie kufuta wira aruti a wira kumana na kwaga uhoti wa kumariha na uguo gutifatie gwikwo. Have traditionally over the years been shy to take up the roles of leadership, mostly because of the theatrics that come with it and the fact that there's a lot of handouts to give, probably there's a lot of feelings to handle, and maybe some of us just prefer to have that boardroom set up, conference set up to talk to people who we believe are more discerning. But going forward, we really can't afford it. We can't afford it. And this is basically my plea to those in business to start considering, as we approach the next election, they must start considering, or we must start considering, taking up these roles, because we can't afford when people who don't understand policy, who don't understand international relations, who don't understand small and medium enterprises, who don't understand why the Gen Z need jobs, or why they need to be supported to innovate, basically. Going forward and beginning next year, we in business have to start preparing to get into parliament. As many of us as possible have to get into parliament, because that's where the laws are made. We really can't sit back anymore and assume that the current crop of leadership means the best for us. We can't just sit back and assume they know what they're doing. We either have to guide them very comprehensively or take up these roles. Thirikari rina itanya ria gukinya gicunji kia 100% kia utheru wa mai guku bururi-ini ihinda-ini ria miaka 6 yukite. Gukinyagia riu utheru wa mai guku bururi-ini ni gicunji kia 30% undu uria utumite ministry ya mai kwambika mibango ya gwikira mitambo ya gute giko niguo kwambatira ikiro cia utheru toria Boni Wathuku aratariria. Hĩndĩ ya icera rĩa minista wa mai Eric Mũrĩithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kumbũkĩte atĩ ũtheru wa mai bũrũri-inĩ ũrũgamĩire gĩcunjĩ-inĩ kĩa 32%. Thirikari ĩgĩtanya gũkinyanĩria ũtheru na gĩcunjĩ kĩa 100% mĩaka 6 yũkĩte. Whenever there is a water project, we also do a sanitation project. It must have a sanitation component to improve our sanitation connectivity, because as of now we are around 32% nationally, and we are trying to raise this. We also, apart from the centralized sewer system like this one, we are encouraging people to have on-site sanitation facilities. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ya mũigana wa ciringi milioni 500 ya gũte maĩ ma gĩko mwena wa Itidoba Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Mũrĩithi augĩte atĩ aikari a mataũni ma kaunti ya Kirinyaga nĩ manjĩtie gwĩkĩrĩrwo mĩtambo ĩno ya gũte maĩ ma gĩko kuma nyũmba-inĩ ciao na nĩguo makorwo magĩkinyanĩria ũtheru. Tũboria bete baciandĩkithie na ba ewe rotha ro connect kenda rukorwo ruma micie rujake treatment plant kare otumika boya ikumaanisha mbira thirikari ikitea karibu nusu bilioni milioni 500 itethera ciitumika bara kubatere na itukorwo bantu bonde ba area bahakikishe security ya treatment plant enjare ne siombre nyatukinyila our security officers. Minister akiuga atĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩria ũkinyanĩria gwa kĩoneki gĩkĩ nĩ kwaga kwa andũ kwĩyandĩkithia gwĩkĩrĩrwo mĩtambo ĩno ya gũte gĩko na ũici wa cuma ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene. Akiuga atĩ ministry nĩ ĩkũhũthĩra njĩra ciothe na nĩguo ũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Mwena-inĩ wa cionge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikĩranĩra gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrangĩra mĩaka yothe ya thirikari na nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa cuma iria ciakĩte tabarĩra ici. We want to assure total support. Thank you. And we want the
the officers manning the sewerage to work closely with us and share all the information. But first, before we come in, let them secure their area. Adoine ha Inooro TV kuma Hitidoba Kutus County ni ya Kirinyaga Njĩtagwo Boni wa Thuku. Mugithi wa Safaricom Sambaza Furaha no thiete na mbere na gutwikania icigo ngurani cia bururi. Riri kambuni ya Safaricom irakungwira miaka 24 kuma hindi ya yambiririe motungata mayo. Umuthi aikari amatura ma Salama, Emali, Makindu, Kibwezi, kaunti ya Makueni ona ni mahiro kanya aga gukenio noho makoro magituo na iheo mama toria Jerry wa Njoroge aratariria. Uma muthenya wa gikeno kuri aikari mwena wa Salama umuthi thutha wa mugithi wa Safaricom Sambaza Furaha gwikinyia mwena ucio kuria aikari nao meyumiririe na namba nene na magatugwo na iheo mama hindi-ini ya mwago uyu. Ninashukuru sana Safaricom kwa kupatia watu sikukuu ya kuku na mbuzi. Kwa hivyo ninashukuru sana Safaricom na radio ya Mzee FM na Citizen kwa kupatia watu sikukuu. Nashukuru sana leo Safaricom imekuja, nimeshinda kuku, leso na nashukuru sana kwa Safaricom, endelee hivyo hivyo. Kambuni ya Safaricom ni thiete na mbere kurehera hakuhi motungata mao kuri aikari na oho ikaririria makiria megie motungata maria marutagira a Kenya ta M-Pesa, thimu cia lipa mdogo mdogo na nginya pochi la biashara kuri ahuri biashara. It's about continuous engagement, doing customer advocacy. It's about continuing to complement our services, bringing our services close to each other, and also helping build and transform lives. Mimi na deal na mambo ya matunda na ninafurahia sana pochi la biashara juu inanisaidia. Pesa ikienda wrong number huwa ipotei na rejeshewa kama kawaida, inakuwa kama haki yangu. Mugithi uyu ni uthire na mbere nginya mwena wa Kibwezi kuria amemerekia megatu a Mucie FM na Radio Citizen macanjamurire aikari mwena ucio na mwago uyu uroretio riu mwena wa Gicua-ini niguo muingi wakuo ugunike. Leo ni siku ya 3 ya Safaricom Sambaza Furaha Caravan Ukambani Edition. Tulianzia juzi Kitui, jana tukaenda Machakos na leo tuko Makueni, na mashabiki wetu pamoja na makastoma wa Safaricom wamejitokeza kwa wingi, wamejishindia zawadi nyingi, na tunawahimiza hata wale wengine kwenye tunaenda Emali, Kibwezi pia wajitokeze kwa wingi. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Jerry wa Njoroge. Ugihugura thiteji nene ya ukui wa ngari cia muingi tauni-ini ya Thika, umwe wa maundu maria utangiaga kuri mithenya ya wira kana wikendi ni anake aria wira wao ni gukua mirigo na aria makoragwo magiteithiriria athii gukorwo magikua mirigo. Anake aya makuaga mirigo na ciande na ni otunanire njungwa nao tafarira wa Kenyo na Kenyo ari Wanjiru Meta Al-Hakim. Na ndirakorwo ngimenyithio riboti ya Wanjiru Meta Al-Hakim ni tugukorwo tukiamukira wona cihanda thaa 3. Ndirakorwo ngimenyithio tobe tuikirie ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Murega Njĩtagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Labs Kenya. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe. Na rĩu tondũ nĩ mahinda ma thigũkũ, nĩ wega ũririkane gũtwarithia ngari na ũbacĩrĩri. Nawe ũrarĩ na matanya ma kũigithia mwaka wa 2024, ndũcereirwo mũno, ũkauna kĩu wĩna kĩo Top Care, twaranĩrie na no wingire bengi ĩrĩ hakuhĩ nawe kana sako umere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Oho nĩ tũrakũririkania twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Ithuĩ twĩta Top Care tũrakũwish a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress, the ones that hold ideas, and those that close deals. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are, KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Hicho imeisha tena. Si unaona, watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. Wina mufagoreko wa mwana waku thutha wa kurikia kigeranio gia KCSE murehe Aberdare Technical College tumuthomithie kothi cia diploma na certificate. Twina kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, computer studies, media studies, electrical and solar installation, building and construction, plumbing, business and accounts na driving. Nitukoragwo na mutaratara wa kuriha fithi kahora kahora ukiriha ciringi 3,999 o mweri. Turimita 300 kuma Karati na barabara-ini ya guthie Nairobi. Thimo ni 0726 507 444. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. Ubiwa kwenako. Horera. Agikoro athiete kwa Alubama. Kidiki maka wewe umererie. Makihaneka. No guthiete kuona maheshi room yake. Nidirori odu ni mundu uriku guthiete kuona maheshi no umarumu yake bado kajira ate pesa ni ugosoka kwa ngoro ya nigetha ucione no ni njui uria nguciona mbia onogo ni kuikuma ko ndimukore twaranirie no ahinga murango kuma na nja nie ndiowe ngwiciria kwina mundu ongiuga ati kwina mundu ungikorwo ati utari kihariro muna gukire mundu guku theinie na kuhingira Gatha cia mwanya ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithwe na tukithina mbere na mohoro maitu ni ati thutha wa ngwataniro ya madagitari a KMPDU na arigitani a thibitari wa Nairobi kuhe urugamiriri wa thibitari o notithi ya thiku 7 makoro matigite wira kwaga uguo magome riu thibitari uyu wiyumirite na kuga gutire notithi o yothe wamukirite kuma kuri arigitani aya makiuga ni makoretwo makiranire nao na aruti wira aho oho makiuga mabata mao ni maroretwo. Makiaria na andiki a mohoro arungamiriri a thibitari uyu maugite matiamukirite matata o mothe kuma kuri madagitari na oho ni mareganite na ndeto ya mucamanio-ini uria wari wa tariki 4 mweri wa Dithemba ati madagitari aya ni matharikirwo makiuga ugitiri ni wagacithiritio makiria. Thibitari uyu ugite na urathi na mbere na kuheana motungata na njira iria yagiriire.
we have not had, as an institution, any formal complaint from our local doctors that they are being mistreated, they are being underpaid, they are being overworked. We have not had any such a complaint. When the consultants come here, we give them an office, those who are lucky, the senior ones, we give them an office, they pay rent, and they treat the patients here, and once the money comes, the hospital gives them a program where they pay them twice a month. On first of the month, they get a check, and any other income they have generated. Andũ arĩa marĩ na mawathe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie watho wa wandĩkani wa wĩra na wa ũgũri wa indo Kiambu ũrũmbũiyo. Oho makĩũria gavana wa Kiambu kwambĩrĩria kũrutithia wĩra watho wa kaunti, wĩra ũrĩa wĩgiĩ ũramati na ũndũ wa wendia, torĩa Charles Gĩkunga aratarĩria. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩathanĩte honge ciothe cia thirikari yake kũrutithia wĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũguna andũ arĩa marĩ mawathe. Ĩkorwo nĩ ĩrarũmĩrĩra watho wa kuga atĩ 30% ya tenda icio cikorwo nĩ cia andũ arĩa mena wathe na yuthi na atumia. Nĩgetha tenda icio na ti kuga atĩ tenda iria cirandĩkwo cia andũ arĩa mena wathe kana mawathe na arĩa mena anatumia na ciana tikuga ati nĩ tutenda turia tunini. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga andũ arĩa marĩ mawathe wabici-inĩ cia kaunti Kiambu, Wamatangi athanĩte ũrũgamĩrĩri wa cioro ciothe cia mũingĩ iria irĩ rungu rwa thirikari ya kaunti kũramatwo nĩ ikundi cia arĩa marĩ mawathe nĩguo meyethere ũboco wao. Wĩra wa kũrora cioro iria ciothe nyingĩ tũraka thĩinĩ wa kaunti ĩno kũrĩa matũra-inĩ tũtuka-inĩ township thĩinĩ wa thoko na kũrĩa kũngĩ arĩa tũkũhe first priority ya gũkorwo atĩ cioro icio nĩ irarorwo na igatherio na makarĩhia tũbeca tũnini 10 kana kĩbaũ nĩgetha maigagwo gũtheru na makona kĩndũ kĩrĩa mangĩona nĩ ngurubu cianyu iria mũnyitanĩte cia people living with disabilities. Kũrũmĩrĩra kũhĩtũkio kwa watho wa kũramata arĩa marĩ mawathe Kiambu, arũgamĩrĩri a ikundi ciao makĩhoya wanjĩrĩrie kũrutithio wĩra nĩguo magunĩke. Tũkorwo na kĩgĩna gitũ kĩa andũ arĩa mena wathe, tũcoke nĩ tũgũkorwo na bodi ya andũ arĩa mena wathe, andũ 14 arĩa megũkorwo makĩandĩkwo nĩ thirikari ya Kiambu thĩinĩ wa watho ũcio twahĩtũkirie, na tũgũcoka tũkorwo na chief ũrĩa ũgũkorwo arũgamĩrĩire mbeca cia andũ arĩa mena wathe thĩinĩ wa Kiambu County. Nataka kusema kuwa na ulemavu sio kutokuwa na uwezo. Ati wathe Tafadhali fast track the draft regulations that we presented. If there is anywhere that we are supposed to help, kana contribution ito nirafatarania, we are here and we are ready to support. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga. Tukumbuke tuko na daki. Thirikari nĩ rutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa makoretwo makĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome augĩte thirikari ĩrĩ cemba gũkinyũkia makinya marĩa megũkorwo magĩtigĩra andũ arĩa othe marakorwo makĩoya mĩgũnda ĩno nĩ makorwo makinyitwo. Torĩa Peter Mwangi aratarĩria. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome augĩte kũrĩ na andũ kĩũmbe makoretwo makĩhahama mĩgũnda ya mũingĩ na makĩria ĩrĩa igĩtwo keheri-inĩ gwaka mathibitarĩ, mathukuru na ceceni cia borithi. Wachana na mali ya serikali, kwa sababu haiwezi kuwa ni shule, iwe ni kiwanja ya umma ya public ya sisi kutumia sisi wote, iwe ni institution sana ikiwa ni dispenser, hata wengine wanachukua hata police station kutikuikia mahiga borithi muno kwaja. So do not think, even if it takes whatever period, you should know that the government will recover its property. The public property must be secured and recovered.
arutĩire mũkana andũ arĩa makoretwo makinyitania na maabitha a thirikari gũthondeka taitũ cia mĩgũnda cia ngungo, akiuga thirikari ndĩkũmaĩrĩria kũmatacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho. Ongereire atĩ thirikari no ĩreka mĩtũkĩ kũharĩrĩria taitũ cia mĩgũnda ya thukuru cia mũingĩ nĩguo tũrĩa neme matige kũmereria mĩgũnda ĩyo mata makĩenda kwĩgwatĩra na njĩra cia ngungo. Tuna programu ya kuensure kila shule iko na hatimiliki yake. Kwa hivyo registrar, nyinyi msaidie all the schools around ndio tupate hatimiliki kwa kila shule. Na hiyo ni programu yetu ya wizara yangu. Arĩtie arĩ taũni ya Nyahururu kũrĩa anyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Maguo, akĩnyitania na thirikari ya kaunti ya Laikipia hamwe na honge ingĩ cia thirikari na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhotorete kũhanda na gũkũria mĩtĩ kwa ũingĩ na gũkinyanĩria kĩoneki kĩa President William Ruto gĩa kũhanda makĩria ma mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032. Tuko na hiyo program na mnaijua ya 15 billion trees. Haitawezekana mimi nakuja na panda, kesho we unaleta mbuzi inaenda nayo. Na unaona hawa watu wote, hakuna mtu na nyinyi ambaye hajapanda mti leo. Sisi katika Laikipia County tumefikisha 5.6 million. Ile miti tumepanda, na changamoto mwaka huu tumekuwa na shida ya kiangazi kiasi. Pande zingine 3/4 of this county is a bit dry. Jukumu ya kila mtu, county government, stakeholders wote, tushikane mikono vile tunashikananga, to ensure we utilize especially the rainy seasons, tupande miti ili tutimize hiyo target yetu. Ngirifote Inoro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ coach wa team ya bũrũri Harambee Stars kuma bũrũri wa Turkey, Eugene Firat nĩ atigĩte wĩra. Firat andĩkĩte marũa ma gũtiga wĩra ũyũ thutha wa gũtungata Stars kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ta ũrĩa mũgũre wa Karuiru aratarĩria. I said always we need time for this boys. It was the first time together. Coach Eugene Firat atigĩte wĩra thutha wa gũtungata na Harambee Stars kuma mwaka wa 2021 kũrĩa ahotete gũkorwo anyabarĩte ngucanio 23 akĩhotana ngucanio 7 akĩhũra draw 7 na kũhotwo maita 9. Firat ũrĩa nĩ wa kuma bũrũri-inĩ wa Turkey ihinda-inĩ rĩu nĩ ahotire kuona mweke wa Stars gũthaka ngucanio cia kĩũrata na timu nene thĩinĩ wa thĩ ta Russia, akuona moimire draw ya bao 2-2 no ĩndĩ gĩthĩna kĩnene gĩkiumana na kũremererwo kũgata mweke wa AFCON ya mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Morocco. Firat hingo ciothe anahotwo ngucanio ndagaga kĩgwatio makĩria wagi wa iharo cia gĩbũrũri. And the reality is in the last 31 years Kenya was 2 times at AFCON. I was shocked. I really didn't know it. And when I go deeper, then I saw that never ever Kenya came out of the group stage. People are telling me their own coaches are not happy, the clubs are not happy, and they say, oh, we need this break so that we get ready. They're not ready enough for Kenyan league, but they should play in international. That it doesn't work only to throw dirt on somebody and hope something will maybe happen or whatever. It doesn't work. Rĩu agĩtiga wĩra mbĩtĩka cia CHAN itigarĩtie ihinda rungu rwa mĩeri 2 tu, na kũrĩa Kenya ndĩngĩrĩ thĩinĩ wa ngucanio icio atiga no harĩa nĩo aharĩrĩria. The coach of the national team decided to terminate, to exit the contract, and that we have to find a solution now moving forward. You know very well the preparations of the stadiums is going on. We want to put up a good show at CHAN, at AFCON, and that involves preparing the team adequately. Muthaki wa tene wa Harambee Stars Francis Kimanzi rĩu akĩandĩkithio nĩ aingĩ gũkorwo akĩiyũkia kanya kau. We need a little bit of time to put our house in order, to put the house in order, but it will be done. We are up to the task. So give us your support. If you have any queries, we will be transparent with you. Like I said again, we'll be accountable. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mũgũre.